Rĩrĩ ti rita rĩa mbere andũ kũrwo nĩ mĩoyo yao barabara-inĩ ya Londiani gũthiĩ Muhuroni kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Ũmũthĩ andũ 9 magĩte mĩoyo yao. Aikari a KUGUTHA arĩa meyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte ndereba wa lori mũthemba wa Mercedes Benz ũrĩa ũkwerekeire Londiani nĩ gũtiateire mwerekera na guthana kĩongo gwa kĩongo na matatu ũkĩrĩkana lori ĩno ĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ. Nikasikia lori imekuja na nguvu. Sasa hii Nissan dereva mwenye alikuwa anaendesha Nissan akasema guy, huyu mwenye lori anataka kutua aje. Dakika kidogo nimeona hii lori imefinya Nissan chini. Tulikuwa nafuata hiyo lori ilikuwa inakuja na mbio sana. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa hizo mashimo na kumbe alisha lose control. Kamanda wa borithi kaunti ya KERICHO GEOFFREY augĩte gatagata-inĩ ka arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkua nĩ arũme 5 na atumia 4. Ndereba wa matatu arĩ ũmwe wa arĩa makwĩrĩire mutino-ini ũyũ na ndereba wa lori ethera thutha wa mutino ũyũ kũhanĩka. Mama mwingine akalia woi, huyu mtu anatua aje, tunapeleka watoto shule. Andũ arĩa mahonokire na nguraro nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Muhuroni sub county kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Na umĩrĩ ya arĩa makuire nĩ ĩrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ ya St Vincent Mission Hospital mwena wa Muhuroni. Kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara-inĩ ĩno, rĩu aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtie barabara ĩno yakwo werũ na oho yararamio nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ makĩria. We want to appeal the government of Kenya through the Ministry of Roads and Public Works. This accident has actually been something that we have always been witnessing along this highway, and we want to appeal the government of Kenya today henceforth kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati. Hii barabara itengenezwe. Ruto kama kazi na mshinda atupatie nini kazi? Unaona? Lori zinakuja zinakuwa side moja venye gari ikienda na zingine zinateremuka. Tunaumia sana kwa hii barabara. Hii barabara ni mbaya, sasa magari zinakimbia kombo. Hakuna utaratibu kwa hii barabara. Tunaomba mutino ũyũ ũhanĩkĩte thikũ nini thutha wa andũ 12 gukuira daraca-inĩ ya Nithi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.